Gitumi gitu gya gucemania guku Dia ta aini and Dia Artists Association ni kunyitanira na guthikiraniria tuhana ta aini tukinyiririe ndumiriri itu kuri muheshimiwa Wangui wa Ngereche uria uthikagiriria muini na agathikiriria mundu wothe na ni twakorwo na mucemanio nake na ni twacira na kindu kia mbere kiria giatuma ona tuhana ta youth kana aini to endorse Wangui wa Ngereche ni undu wa mbere ni athikiririe kiriro kia muini undu wa mbere guku Kirinyaga angienda studio no athire Nairobi kana athi mwena wa Nyeri na guku gwitu gutire studio na ni tuiguithania nake ati ni eguthondeka studio ni egwaka studio ya guteithiriria muini. Undu wa keri ni twacira na tuiguithaniria ati ni guko na kindu gitawa music policy ya Kirinyaga na manifesto yake iraringana na kuteithiriria musanii, either musanii ucio ni mucori, either musanii ucio ni kwandikaga, either musanii ucio ni kuinainaga, either musanii ucio ni kuhuraga instrument. Ni atuhete agenda na agatuonia manifesto yake ikugitira tondu kwiragwo musanii nikio cha jamii na tungiteithiririo kuona mathina maria me bururi-ini witu nitukuhota guthondeka Kirinyaga itu, tukuhota kugia Kirinyaga itu ina thayu, tukuhota kugia Kirinyaga itu ina utongoria mwega tondu ithuĩ turahota kwira andu na njira ĩrĩa yagĩrĩire tutakutigira ati Wangui wa Ngereche ni mutongoria mwega, mutongoria muma andu, mwitigiri Ngai na nikio turetikaniria twita wasanii a Dia tukauga ithuĩ twita wasanii a Dia tutigwitikira kunura irigu ya Wang'aĩ ka Gathũngũ tuhagire kwina ria kiganda mugunda tukatikaniria tutigwakiriria cienja cia marigu kwina nduma mitaro na muico tukauga tutigwakiriria miji ya Gikuyu kwina ya Kigondoro thoko na niyo Wangui wa Ngereche for governor. Mwena wa kini na wa mbere ni gucokia ngatho tondu wa Ngereche ni atunyitireire muno ari ona gitekio ari nakio kinini kia women rep turauga turenda kumuhe governor athie na mbere na gutunyitira ithio twitaini na nikio tugucemanitie tuge uria tukuhota kuthie kumwendia na gukunja aini ni twetikanie ni tukumwendia tukienda kuga ati reason nene muno ya gucokanira hata aini a Dia aria tureita Dia Artists Association tuge ni tukenete muno ni gukorwo wa Ngereche ni erutire na kiria njira nene muno gukorwo agiuka gutunyitira ta aini a Dia na tugakorwo tukiona ati turamwendorse ni gukorwo ni ati ni akoretwo agitunyitirira handu haha na haria hangi na tugakena muno ni gukorwo tukimenya ati muthenya wa thuku iroka ni tukorwo tukigia na kiria